matuko-inĩ mana kũrĩa gũturukia nĩ tondũ maita maingĩ kĩmunyaka oro ũguo nĩ ũthiaga ũgatũngana atĩ na mweke fulani wa wĩra, tuge kwa mũhiano thĩinĩ wa honge cia thirikari, tuge kwa mũhiano thĩinĩ wa thirikari cia kaunti, tuge kwa mũhiano thĩinĩ wa wabici cia kanjũ, tuge kwa mũhiano kambuni rĩu ta gũkũ kwa Royal Media Services, kana ona hihi kambuni ĩngĩ o yothe, nĩ tondũ kambuni naguo bũrũri ikĩhana mahuti, ũgakĩona mweke na ũkambĩrĩria kũrutaga wĩra kũndũ kũu. It is very important ũgakoragwo na kaũndũ kangĩ wĩkaga nja wa wĩra ũcio wandĩkĩtwo, kwa mũhiano atĩ ũrutaga wĩra kũndũ wa ndobi, wandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩhũraga matonyo, kambuni ya ndobi nĩwe kwandĩkĩte, nawe nĩ wĩigĩrĩrĩki waku kĩũmbe rĩu we wĩ mũndũ ũmenye kaũndũ kangĩ ũngĩka nja wa ndobi ĩno, tondũ na nĩ kambuni ya mũndũ ũngĩ, ũkorwo na kaũndũ kangĩ ũngĩka gakũharĩrĩrie nĩ ũndũ wa matukũ marĩa we ũtagakorwo ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa ndobi ĩyo. Reke ngũhe mũhiano mwegega, tau kwa mũhiano wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa thirikari ya kaunti, thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a, tuge kwa mũhiano Murang'a, ahũthĩre kuo kwĩ mũhiano, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a, na tondũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩ, nĩ ũgũkĩruta kuo wĩra tuge kwa mũhiano nginya ũkinyie mĩaka 60 kana na 55, ũgĩcoke ũkĩritaĩ, ũtige gũcoka kũruta kũndũ kũu, ũgĩtarĩrwo mbeca ciaku cia pension cia NSSF, ũtarĩrwo mbeca ciaku cia kĩndũ gĩgwĩtwo benefits, tũciĩte benefits generally, ũtarĩrwo cituĩke ciringi 200,000, tuwe kwa mũhiano, nĩ mũhiano, no cingĩhe hihi na kũnene kana no inyihe, tondũ ũngĩkĩandĩkwo wĩna mĩaka 50 ũkĩrute mĩaka 5 ũkinyie 55, benefits cia ciringi 3,000,000 ndũngĩkĩonerwo, nĩ ũgũgĩcoka ũritaĩ. Hĩndĩ no waritaya, ngoro yaku ĩgakũhenia atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa kũneo ciringi 500,000 ũthiĩ ũkambĩrĩrie kaũndũ karĩa ũngĩambĩrĩirie wĩ mwanake, atĩ rĩu nĩ hĩndĩ wenda gũthiĩ kũrĩmaga gĩtũngũrũ Naroko, wenda gũthiĩ kũrĩmaga gĩtũngũrũ Naroko, hĩndĩ no ĩna mĩaka 55, na hĩndĩ ĩyo rĩ ũrakoretwo o hĩndĩ ũrarĩkĩtie ga project ga gwaka ũrakĩte Joska, koguo mũciĩ waku wĩ Joska, no nĩ ũrenda gũthiĩ kũrĩmaga gĩtũngũrũ Naroko, kana kũrĩma waru, kana kũrĩma mboga, kana whatever, kana ngano kana ona ngano kũrĩa Naroko. By the time ũrakinyĩrĩrwo nĩ gũthoma na kũmenya ũrĩa thoko ĩyo ĩrutaga wĩra rĩ, ciringi ciaku 500,000 wahota gũkorwo nĩ ũnini rĩ, wĩitĩke kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa rũhoyo na kũhoyaga, nĩ tondũ nĩ weharĩria hĩndĩ ĩrĩa ũcereirwo mũno. Ceceni hakuhĩ nawe.